Nĩ ngatho gũkũ nĩ Nyandarua na ũrĩmi gũkũ nĩguo ũkoragwo ũrĩ biacara ya aikari a gũkũ, kuona gũtiarĩ na ũthũkangia wa indo ta biacara iria ingĩ ciathũkangirio matũra-inĩ matiganĩte ma bũrũri ũyũ wa Kenya, na nĩguo gũtaũkĩrwo makĩria hihi maũndũ marĩa makorirwo makĩhutia arĩmi a gũkũ marĩ ta ahũri biacara, ngorwo ngĩaranĩria na amwe ao nĩgetha tũkĩigue hihi mahutirio na njĩra ĩrĩkũ, kuona gũkũ no makiumĩragia iria, waru, mboga o hamwe na karati. Marĩtwa makwa nĩ Chris Kanyari na nyumĩte itũra rĩa Tumaini mwena wa Uhuru. Ũhoro wa maandamano ingiuga ũhoro wamo nĩ atĩ ta ithuĩ tũrĩmaga iria gũkũ na tũrĩmaga mboga. Mũthenya ũcio nĩ twagĩire na thĩna mũnene mũno, tondũ nduthi iria ciũkaga kũgĩra iria ritũ citiahotire gũka, tondũ andũ acio a nduthi magĩraga iria nĩ metigĩrire. Agũri a mboga arĩa maumaga Nairobi onao matiahotire gũka, na no tuge kwanja mũthemba wa ũhoro-inĩ wĩgiĩ iria nĩ twathire hathara nene mũno. Ta niĩ ndathire o kiro nyingĩ nĩ ciorĩire ũguo, tondũ tũtiahotire kwendia iria mũthenya ũcio, twarĩ na guoya mũingĩ mũno. Kĩrĩa ingĩũria thirikari na anake aya Gen Z na airĩtu nĩ magerie methe kĩhonia, nĩguo na andũ acio twandĩkaga gũkũ wĩra makĩone mawĩra, mũthenya ũcio magakĩruta wĩra. Hamanĩtwo njĩtagwo Milika Wanjirũ, ndĩ mũrĩmi wa nyendagia, ngũraga mbembe ngĩendagia, no mũthenya ũcio wa mũrũrũngano ndiahotire kwendia mbembe iria nyendagia, tondũ Gen Z nĩ yathũkirie wĩra wothe, gũgĩtuĩka nĩ makia mĩaki, andũ othe makĩũra, no tũtiahotire kũruta biacara ũrĩa tũrutaga. Nĩ yathũkire biũ nĩ ũndũ wa mĩrũrũngano ĩyo. Ũrĩa ndĩngĩũria thirikari nĩ mĩrũrũngano ĩyo ĩtuĩke ya gũthira nĩguo tũhote gũthiĩ na mbere. Marĩtwa makwa njĩtagwo Samuel Gacugi na niĩ ndĩ mũruti wĩra wa gũkua njĩka transport ya iria, nguagĩra arĩmi a itũra rĩrĩ rĩa Uhuru iria nginya Tumaini. Mũthenya wa maandamano warĩ mũru mũno, tondũ iria ndiatwarire bara ndakorire ciĩ hinge, nyendagia lita 300 mũthenya. Mũthenya ũcio ona ndiahotire kwendia nginya iria lita 100 nĩ ũndũ wa bara kũhingwo, ciothe ciahingĩtwo nginya ndingĩahotire gũtirĩ handũ ingĩahotire kũgera. Rĩu ũrĩa ingĩenda kwĩra thirikari ĩhote gũtũthondekera bara na ĩhote gũkorwo ĩgĩtigana na maũndũ maya ma mĩrũrũngano, ĩthikĩrĩrie Gen Z ũrĩa marauga, na nĩguo ithuĩ tũtige gũthiĩ hathara icio tũrathiĩ cia ũrĩmi. Iria kwanja nĩ rĩakwa nĩ rĩahũrire mũno mũthenya ũcio, ndathire hathara ya makĩria ma 20. Njĩtagwo Veronica Wanjirũ wa Kariuki. Nĩ ngwenda kuga atĩ nĩ twathĩnĩkire mũno mũthenya ũcio ma maandamano, ona no maratũthĩnia mũno magĩtũtangaga, nĩ tondũ indo iria tumagagia mũthenya ũcio tũtiatwarire, ona kũrĩ ingĩ ciabuthire na makĩria iria nĩ rĩakĩmateire mĩciĩ, tondũ ona arĩa matũkuagĩra na nduthi matiahotire gũkua. Koguo tũkũhoya tũrĩ andũ arĩa marathi makĩniaraniaraga, andũ aya anake aitũ, Ngai amateithie na thirikari ĩmateithie nĩguo gũtikagĩe na maandamano rĩngĩ, tondũ andũ arĩa akũrũ nĩ marathĩna na nĩ maragiĩka mũno na nĩ maraigua kũhatĩrĩrĩka mũno, na arĩa marĩ mĩrimũ ĩgakĩmahinyĩrĩria mũno. Koguo tũgakĩhoya thirikari itũ maiguane na ciana ici citũ na mamathikĩrĩrie, nĩ tondũ ti therũ mangĩthikĩrĩria andũ manaria matiũranagwo na matihĩtanagia. Ũcio nĩguo ũkĩrĩ uge wa aikari a gũkũ Nyandarua, na no gũthiĩ na mbere gũkĩriũnga matũra-inĩ marĩa mangĩ nĩgetha tũkĩigue hihi ona arĩa ene mabiacara ta matuka kũrĩa mataũni-inĩ hihi marĩ na itanya rĩrĩkũ rĩa gũkorwo hihi makĩoya ta insurance nĩ ũndũ wa maũndũ mothe mangĩ makora hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩngĩũka matukũ-inĩ tũkĩte. No kwa kahinda gaka ngũcokeria Mwaro studio kuma gũkũ kaũntĩ ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.